Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũcerete nginyagia wodi-inĩ ya Lare thĩinĩ wa kaũntĩ ĩno ya Nakuru, kũrĩa nakuo tũgũkorwo tũkĩgĩa na mweke wa gũtambũra MC kana mũrũgamĩrĩri wa wodi ĩno ya gũkũ na ũrĩa ũĩkaine ta Philip Wanjohi. Hihi mheshimiwa, no twambĩrĩrie na kĩũria kĩu kĩa mbere, thabarĩ ĩkoretwo ĩhana atĩa kana maũndũ makoretwo mahana atĩa kuma ũrĩ o mũnini nginyagia haha kinya hau ũkinyĩte? Nĩ wega mũno. Marĩtwa makwa nĩ Philip Wanjohi wa Ndĩritũ, ndĩ MCA wa itũra rĩa Rare, Njoro sub county, kaũntĩ ya Nakuru. Ndambĩrĩirie gĩthomo gĩakwa mwena wa Longonot, Longonot Township. Ndauma hau ngĩcoka ngĩthiĩ form 1 to form 4 St Joseph's Minor Seminary, Moro. Kuma hau ngĩcoka ngĩthiĩ A level, hĩndĩ ĩno gwathiagwo A level, 844 hĩndĩ tũtiakinyĩrĩte. Ngĩthiĩ cukuru ĩtagwo Mother of Apostles Seminary mwena wa Eldoret. Ndauma hau ngĩcoka ngĩthiĩ Kenyatta University, ngĩthomera wĩra wa warimũ, ngĩka Bachelor of Education. Ndarĩkia Bachelor of Education ngĩthomithia cukuru ĩtagwo Mwĩciringeri Secondary School, ngĩcoka ngĩthomithia Kiambogo Secondary Schools. Kuma hau ngĩcoka ngĩigua called to serve the church, toguo no igua thomeire cukuru cia Catholic. So I felt kanitha nĩ wandeithĩtie mũno na ngĩkiuma cukuru icio igĩrĩ ngĩũka kũndũ gwĩtagwo Rare. Rare nĩ kũndũ kũmũ mũno na he group wa missionaries mathomithagia kũu metagwo Franciscan Brothers. Nĩ mũraiguire brother ũrarĩ namba ĩmwe bũrũri mũgima? Ndĩna background nao acio Francis thĩ ng'ima. Brother ũcio na kĩũngano kĩu nĩo mathomithĩtie. Tũtanaingĩra cia ũteti na ũtongoria rĩ, hihi mĩaka ĩyo yaku 24 ta mwarimũ rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ mũno ũngĩtĩĩra gũkorwo ũkiuga ũndũ ũyũ nĩguo ingiuga ingĩrũgama naguo thaa ici njuge nĩguo biggest achievement yakwa ta mwarimũ? The biggest achievement nĩ twa-transformire itũra rĩu rĩa Rare mĩaka ĩyo 24. Cukuru ĩyo ĩra-produce every year for the last 15 years an average of between 50 to 60 students magathiĩ public universities na arĩa angĩ magathiĩ colleges. Koguo ciana nĩ irahĩtũkaga mũno na itũra rĩu rĩarĩ very very poor. No rĩu ũngĩthiĩ Rare nĩ ũkuona nyũmba ĩmwe handũ hagarũrũkĩte na hangĩ, mĩciĩ yakĩtwo, andũ magũrĩire aciari ao ng'ombe, andũ maũndũ ta macio ũguo. Koguo nĩ tũ-transformĩte itũra rĩu na njĩra nene mũno in terms of education. Nĩ ha hakinyire kana nĩ point ĩrĩkũ mũtũrĩre-inĩ waku yakinyire ũkiuga ndĩrenda gũkorwo ngĩcenjia career yakwa kuma gũtuĩka mwarimũ mĩaka ĩyo yothe ngoretwo ndĩ mwarimũ nginya rĩu nyingĩre ũteti-inĩ kana ũtongoria? Nĩ tuonire atĩ thĩinĩ wa itũra rĩu rĩa Rare tũkoretwo tũkĩ-deal na aspect ĩmwe ya social development nĩ education, na koguo andũ aitũ nĩ mathiaga makiugaga atĩrĩrĩ, besides education nĩ gũthomithia ciana, he maũndũ mangĩ thĩinĩ wa community marendwo. Andũ aitũ nĩ marenda maĩ, andũ aitũ nĩ marenda thibitarĩ, andũ aitũ nĩ marenda ECD, andũ aitũ nĩ marenda barabara na maũndũ ta macio. Makonaga he maũndũ mamwe matarakũra thĩinĩ wa itũra, na nĩguo manjũririe ko tangĩũka ũtũteithĩrĩrie ume gĩthomo tũnengere mũndũ ũngĩ nayo tũteithĩrĩrie maũndũ macio mangĩ thĩinĩ wa itũra. Na ĩyo nĩ yarĩ achievement ĩmwe yatũmire ndĩcirie kuma itũra rĩu rĩa Rare na nĩgetha ndĩmarũgamĩre ta MCA wao. Ũgĩ-compare kuma mĩaka ĩyo yaku yothe wĩ ta mwarimũ na kana gũkorwo ũgĩtungata ta mwarimũ rĩ, na ndagĩka ĩno ũguo wĩ MCA na ũrakorwo ũgĩtungatĩra andũ aingĩ mũno makĩria a gũkũ a kũu ward ĩyo ya Rare, mũtũrĩre ũcenjetie na njĩra ĩhana atĩa kuma mĩaka ĩyo nginyagia ndagĩka ĩno ũguo? Nĩ tũcenjetie andũ aingĩ o toguo ndĩrauga, na muoroto wa cukuru ĩyo ndathomithagia na Franciscan Brothers nĩ kũ alleviate poverty, kũnyihanyihia umaskini thĩinĩ wa itũra rĩu. Na ũngĩrora itũra rĩu nĩ rĩrathiĩ rĩgĩcenjagia tondũ twĩna toguo ndauga twĩna arimũ aingĩ, twĩna mandagĩtarĩ, twĩna andũ mararuta wĩra wa jua kali o itũra rĩu, kwĩna andũ mena business ciao na maũndũ ta macio. Koguo nĩ ndĩrona tũ-transformĩte itũra na njĩra ĩrĩa nene mũno. No gwakorwo twĩna some infrastructure tũtarĩ ona andũ acio magĩteithagia itũra rĩu. Koguo nĩkĩo gĩatũmire ndĩcirie kũrũgama ta MCA tũteithanie na other stakeholders nĩgetha tũkũrie itũra rĩu rĩa Rare. Koguo ũgĩ-compare mĩaka ĩrĩa yaku ta mwarimũ na ndagĩka ĩno, uga mũtũrĩre waku ũcenjetie na njĩra ĩhana atĩa? Lifestyle ndĩcenjetie. I'm just the same person ũrĩa ndaikaraga ndĩ mwarimũ, njikaraga o kũrĩa ndarĩ, hatirĩ kĩndũ njenjetie. Thaa ici ũguo wĩ tamu yaku ya mbere ta MCA wa kũrĩa Rare rĩ, hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũgĩthiĩ kũnina tamu ĩno yaku ya mbere, nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda andũ a Rare magakũririkana namo ta MCA? Andũ a Rare ndĩrenda mandirikane na maũndũ mana. One, nĩ ũhoro wa maĩ, tondũ Rare is a semi arid area na maĩ nĩ matũthĩnĩtie mũno mũno mũno. Wa kerĩ nĩ bara. Bara last year mbura nĩ iraurire mũno mũno na irathũka mũno. Nĩ tũreciria tũgũthondeka bara. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho kwĩna bara ya rami thirikari nene tũreheire ĩrenjwo kuma Elementaita nginya Stombiri na nĩ ĩthiĩte na mbere tondũ rĩu ĩkinyĩte Bagaria. Na wa gatatũ nĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, nĩ tũgeretie mũno na he thibitarĩ ĩtagwo ya Gĩcobo yakirwo tene mĩaka 13 mĩthiru. Nĩ tũrathire kũu thibitarĩ ĩyo tũramĩiriga na tũraka cioro, tũrathiĩ tũramĩka repair na tũra paint, tũrekĩra facilities ciothe thĩiniĩ within that one year na next month hopefully nĩ tũgwĩkĩra ndagĩtarĩ andũ aitũ matuĩke gũthondekwo. Iwe kũringana nawe rĩ, nĩ ũrona kaĩ ũtambũrũkia wa mahinya warĩ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ya bũrũri gũkorwo ũkĩrora kana MCAs aya nĩ makoretwo kana nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩnyihio? Devolution is working. Looking at what has been there for the last 7, 6 years rĩ, ũngĩcokia mũkwa na thutha rĩ, nĩ tũrona hena tofauti nene mũno, and especially on roads, mohoro wa maĩ, Ũhoro wa street lights na maũndũ maingĩ nginya tũtaronaga, na rĩu nĩ matũgĩte magatũkinyĩra. Asante sana. Sir, thank you so much. Haya, asante.